No na thaisi ugo mura expect ndakare na ndwe. Ndaruite miaka 10 mihituku. Ndarakarite miaka 10 mihituku. Ndaririe miaka 10 mihituku. Mure ndanjokere niki seriously. Oyae kaine tajeri wa muigai kwa guthie uthoni wa muirwe kana uria etaga nyakia buri. Thutha ucio Jerry ni aronekire emitamboine yake kuria uthingoine rwa uthio I live mareke idemuire tamaka mutiria ndwega na no kira kira twamuria ciuria icio ni tondu mutinjoi korwo ni mukaga live ciako ni mungijoi ni mungiramenya ndina thayo ni mungiramenya ndina na uru na ni mungiramenya uria ngoro ya hako hana tondu hindi cio thingiuka live jaragia na ngamwira maundu maria ni njikaga ndindoka haha kuga undu uria itekaga kana mwisha maria itaikaraga na ndingikwira uikare na ngoro theru ndingikwira uikare utare na uru na mundu ndingikwira uikare na ngoro ya gutuma ngai one handu ha guikara thiini waku itare guo ndiraikara ni uguo njugaga niguo njikaraga na korwo ni mukaga live ciakwa tiga ni umuthi tu muroka na muroka nigetha mujurie njagire guthi guthoni niki na ni ndoka kumwira atiriri kiria gitumaga mundu eturire thiini na thayo kiria gitumaga mundu eturire ekenete ni guthondeka ngoro yaku nigetha ngai witu akonaga handu ha guikara wa mbere thaizi nguire hatiri undu no mwe nie wakwa muturire-ini wakwa urahanikira muru undu uria urahanika ni maundu maria mahanikaga ma andu aria ngina ngora kiria gitumaga wone maundu makwa kana maundu ma muthuri wakwa mahanita marathi muno makiria ni tondu tukwaga to public figures tondu he mundu ngithie life thaizi he mundu we life ni na andu atatu maramwirorera inyu muihurite haha to ni mwini kuri Jerry wa muigai na nikio mukire haha kuguo maundu maria marathie na mbere muthiri ni maundu maria mahanikaga o muthenya ni maundu maria mathiaga na mbere o muthenya ni kuria mutamoe ukorwo muigai ni akona atumia ni maundu maria makoragwo bururi-ini ni kuria mutoe na kuri andu me haha onao ni moe muthuri wako ni agika muhiki handu no tondu tutimuwe ri wairimu ri kututimuwe kana tutindari na retwa tariria ithu tukoragwo na riri tutingihota kumwenjera kana kumukinyakinyira koguo ri hindi iyo urona maundu mau makihanika wa mbere ndimwire thaici hatiri undu muru muturire-ini wakwa urahanika korwo hena undu muru urahanika muturire-ini wakwa ni kuri raingirarira korwo hena undu urahanika muru muturire-ini wakwa ndingire na thayu guo ndinaguo na ngwiraga hindi ciothe maundu maria mathiaga makihanikagira mundu he mundu unjuragia atiriri wetikirie nyakia mburi waku niki muke muikarage nake na kiuria kiu ciuria ciakwa ciothe iria njuragio njokagia na kiguo kimwetu niko yenda wakeri ngai ni murata wakwa tondu ngai wakwa ni murata wakwa ri na ngoro yakwa nikio gikaro gia kiria aikaraga ni ngai wakwa aikaraga ngoro-ini yakwa ngwiraga weciria ni kwega to ni ufati gwiciria ta mundu na ufati kufanga maku ni maundu maku ni ufati gwiciragia ta mundu no ni hakinyaga ikinya ringiritagwo gwitanga gwitanga ni kugeria gwiciria maundu maria utangihota gucenjia kuu ni kuo gwitagwo gwitanga iyo wanjia gwiciria undu uria utangihota we gucenjia hau niho hetagwo gwitanga na hindi iyo wanjia gwitanga wanjagia kugia na marakara ukanjia kugia na maruru ukanjia kugia na mauru thiini wa ngoro yaku na takimaki atiriri ngai witu ni mutheru wa atiriri ati ndangihota guikara ngoro-ini na marakara ndangihota guikara ngoro-ini na uiru ndangihota guikara ngoro-ini na maundu mau mothe ukoragwo titikanitie ngai witu ndangiikara tondu ni mutheru muno wonaga akuhererwo kahora we ugatura uriraga ukiragia gikaga gutiganiirie kai ngai ariganiirwo ni ngai ndariganiirwo niwe wekerie maundu ngoro-ini yaku maria atangihota guikarania namo agithie kieheraga ukimuhatika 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 kahora ukimuhatika kahora nginya akieherera tondu we ukoragwo geciria uguo reciria no uhote gucenjia no hindi iyo undu ucio kubatie kuhutigira ngai amenye uria kundiri naguo koguo ri hindi iyo wanjie gwitanga hau niho ngai akohagirira nie ti gubanga bangaga gukorwo na thayu ona he hindi ndithikagiriria atiriri ndikanirwo akora he mundu anjuria haka kana ni kufika no I don't fake anything ni difika kindu no ni koraga kiundu ini ugekora atiriri nginyawe na meciria tigana na ngoro na meciria maku ta muru ni ufati gwiciria atiriri no ni mundu ni ufati gukorwo kingia ngethikiriria ngari hindi murakaru mama ma ngai wa thiini wakwa hatiri kaundu ona kamwo ona kauru inginya ngageria kata ndiretha ta ndiretha kurakara ari wagenye ku niro na kiundu kikira mane gukigeragia kuuga tiriri aca enjeria kanini
ta mukadi kihota ikihota tondu gwiciria ngai ri ni occupyire ngoro yakwa yothe ndangitikiria kaundu na kamwe nginya marakara mau kana maundu mau makoro theini wa ngoro yakwa tondu niwe kihuruko giake haya nithu tugaga atiriri kuri thina kana gikeno ritwa ria ngai no rigocagwo waina uguo ri ugacoka ugoyaga patikari akakuri na thina ukariganirwo ni kugoca ngai gutiri hindi mungithii rugendo rumwe na ngai no nginya arikuherera tondu ni arona ni urakihota oya ningiukoya ukamunengera ningiukagira ukamunengera ningiukagira ndakuria atiriri miaka 10 na iriri ona ingikorwo ni kurogwo ndimurogeri uhoro ucio no ukorwo ukithinia acha ndibatie no agikorirwo ndumaga kirathi kiu ri ugathii kirathi kiu kingi na ngwiraga hindi ciothe haha na ndiri hindi ndaratiga kuga he maundu utangihota gucenjia we uranjigua tha ici he maundu utangihota gucenjia ona ungika ati ona ungika ati he maundu utangihota gucenjia no ona tha ici uguo mura expect ndakare na andue ndarwite miaka 10 mihituku ndarakarite miaka 10 mihituku ndaririe miaka 10 mihituku murenda njokere niki seriously ndikiratwa mujokie ndoro-ini mwakinjira nina ndarikirie thukuru nikimujokie nathari asa ndingitikira uguo na nikinjukire kumwira atiriri uhoro wa gutwaranaga na ngai ikinya gwa ikinya athi agikuitaga maundu mau kahora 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 tau hindi atwahikaga ri tureirie twerini ri itwariagio ni maundu ii muthuri nyacere wona ndukuri ati ndanoka muri riu hikite miaka wa kanana ni umwetagirira muri tondu ni hari maundu mundu outgrowaga ukamatiga oho matina tiga matina cenjia meho we ukanene hakumakira na hindi iria ungirora hindi ciothe wone undu uyu ni ungiite ri mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatu twa itua ria kuneneha gukira undu ucio ugacoka gororage thi uguo ukarigwo ika undu gaka no gakangiaga iriu niki giathinagia seriously no hindi iyo ri kuringana na miaka yaku ri wabatie gukorwo ugika uguo kuringana na ihinda riu ri ni wabatie tondu ona mwana hindi iria arakuruma akurumaga agathii haria agokira akagwa akagwa ringi agokira akagwa ringi nginya hindi iria akahota gukinyukia no mwana ucio ndungimwira hindi iria arahota guthii riu ningi wanjie kwira mwana ndakwira wa ukurume uke ume hau uke haho kurumite thithi cingira muguro wakwa kurume ndamuria ki tondu mundu athiaga agikuraga ukamarevu ino ugathii wengi ukamarevu ino ugathii wengi uguo niguo mundu akuraga na ningwenda kumwira umuthi tondu mugukite kunyumiriria riu ni ndoka kumwiriria atiriri he maundu ubatie gutigana namo umarekie umenye undu uyu ndikahota gucenjia undu uyu ndingihota kugarura no tondu uria ngwiria haha muratwarana na ngai ukwo we ngai ni uramenya haha ni twagwa ai ni ukumenya uria tugukira riri ni irima ni twaingira ai we mwene utheri ri ni ukumenya uria tukuma tondu ngai ni murata waku kuna ndiranyi hindi ingi ndirauga ni kuri seasons ni kuri imera cia maundu giki ni kimera maundu mau mothe urahitukira ni kimera na ni gikuthira kimera kiu ri ni ukoragwo na ngai kana ni gucituka ucitukaga gwita ngai na occasion uria ndiraugire muthenya ungi twitaga ngai tondu ni kwagia na undu he riu ni ndagia rekeithi mbere ya ngai ndoka mbere yaku ngai ndaku auma ku mbere yo hindi iyo wathii mbere yake hinya ucio waguthii mbere yake warutaku muoyo ucio riera riu urahuhia ri uhuthire ritwa muoyo wa ngai mihumu iria kuhete uhuthire kuga ni saitani uratuma agerire ku saitani ucio in the first place saitani arokira muturire-ini waku ubatie kumenya ngai niwe mwathi na niwe ugutoragia moyo na niwe mwene moyo waku niwe mwene muturire waku na angikorwo niwe fifi theini wa ngoro yaku kuria kuriku gutire marakara ngoro-ini yaku gutire muku gutire maundu mau mothe magigigata ngai theini waku ikarage ukimenyaga ma ona kugigia nduma ikuona atia mwina ngai ni arimenya uria muriumira arenda ukuonia atiri kuri kundu guthiagwa I mugakora nduma ni kuri kundu guthiagwa I mugakora irima ni kuri kundu guthiagwa I mugakora bumps rugendo-ini no turi o haha kwa haha koguo we ni uramenya na ni kionaga ni nditangaga na maundu ngai ni nditangaga na maundu njukiraga kiroko ngenete ta hiti ndimuke ndutaki tau ndati umuthi ma huriirwo thimu ni andu kinya ngama igira tha tigu ta gura tere my sister we umiriri ni kaba ngari gwa tere nu urakuire we umiriri nduka kuigwa uru ngoro ngoro kuigwa uru niki ni ni na njukiri rucine undu ucio ikatu ndahota gukira uguo ndina thayo asa reke tucenjie mwicirĩrie
na mathina mau mothe ni mindset sito tondu yesiragia maundu maria mothe uruna negative muturireini waku ne saitani ukamuhegete ukamuhurira wega ukamuhegete kya uthamaki muturireini waku oh ne saitani oh ne saitani saitani handite muturire ehandire ku ukambura na kanu kuga saitani ne handite muturireini waku wa muhegete aikarira ucokiru waje kurira uriragire ngai ngai ndaguthaitha ingirira araingirira kuna ni uheyanire giti ndangiingira ubatie gutoranaga nake hakwa haha nigetha mwagia na banja akamenya we hau ni twagia na banja ni ngumenya uria ngwika mwagutha ihiga hau ni ngumenya uria ngwika tondu mwinake